It's a great union party. Manoria walking about what you are in the weather at well. Right now, we're to a Baba, okay, so here. Now, if we are to theater in the community, and we are Dukana, if you are to the community, then your families, Todosian will be a guy at all. And we are not going to blame anyone. Well, they see where that woman again, how my advice. Neati with Kagina, Ohroako Blamana. Ohroako Blamana to Tigger, Namaudumas in the Mahaniki, Sianaisi, dear can I know why you were. Anyway, my boy, there was him when all day. By the little of a van, Namam, that he went all day. There, you married you. No, got it, you monitor you. Mam, why you? Let go. Ah, you to me, why did you get a Tafida, why did I? Ah, yeah. My to get a water, eh? Tafida, why did I? Okay. Tarora, I am one of you. Yes, we have one of you. Ni ta mano se mueve bien. Ah. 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 It's very painful. My boy. Leo, why did it not go to that one? Sister Yaku. Ah, yeah. Eta Guatia? Margaret Nyabula. Wait a Guatia, my little. Wait a Guatia. Needs the one yard. Eh? Margaret Wamaku, the little lady. How do I change your little? Okay. Eh. Modo no modicane. Eh. Marianin. Eh, dog get the canna. Yeah, what boy? Eh. Did it watch it to the admire? Eh. Tarana in a modus. Tell more on a major. Oh, yeah.
Joke. Eh. Eh.
Oh, ne demoi na mukuru. Ocio ni omoi. Yeah. I know ne do very painful. Ugona idori ya mubu gigitika. Na idwe bira utinde. Ni bira wa kunyitithania ndu. Na ndu maikare mena thayo. Ni drama nya. Wewe kudwa wewe muhitirie kumote ne na gusia utukwenda kwa mwene ndetu wewe kwa kiuga au ga yashiraga uru mwene ikairie na ameikairie egashiraga egashiraga uru leo ri ondura tonge kiuga ni atiriri he mudu ciana ciake muthuri wa rika riaku dale na tasusu tatutu acha ni mathirire eh magikwa eh ora genari ko meho ona mahitithie eh no no ona ngai ni akwendetie ni kwa kore na ri buri ni to ikaraga maita maike na nga complain na ni haro wa kwa mochie ni nawa ya gutiri hende itaruta tutigana nake oguo toge karato ni neta mwer todo ne agithiana kugwa chuwe na kahuruka mweri kana ire oka ne demuragia cianari ciakuri wathondekire itigachoka guku muci todo muthuri o ndari kindu ahete au ne ndiramanya muthe na wanyita eh uguri hatiri andu ake Oleke maninyare na nini ngwaria. Aone ne be ndu wabe horere gicuhi na ndukarie be thaici. Aya. Kirea kire hori. Tutiokire cira. Tutiokire cira na niguo ndoiga. Naigua riu. Na riria rienda cira ri. Ni ari. Ni kuria. Kuria arutire muiritu. Ni agoka kundu kuriku. Ku. Na ndikwenda tukiria ndato icio. Tutiokire. Karaka taike na ke julie mudehana ah bowa we gisehi sohi me dokarie maiwa o le ndu musiali wanyu ndamwe ndike kono musiali wanyu na ukoni wanyita bera do igato tiukire sira guku na tuoka kunyitithania ndu aya inywe na yangi na gisohi nyabe gwira ka uduka mu ta muthuri mugikuyu wena airitu meha kugiratuika ni meguthie kureheru indo indo icio ndugaciria utambite guthie kuona muthuri ndirarega ngiki ni ureke muhiyo horo githindie gwitire guku ugukiaria niki itakohete runa kati mu gekai ni muhorere uguo we ona muiritu waku haria ndugu haria umenye ndu umwe gutire hindi ukare indo cia andu aya utambite kuona muthuri kuwo ndirenda waikare the na thuri arataku kuria gicagi mufangane muthendari na uru muthendari na uru ni muciari na ni waigwa ciwo iria gweta uifange na noigwa kwira ungikenda uhoro woka na muthe ni muhingereria ni waigwa ciwo icio gicigo ti muhingereria ndore muhingereria na waigwa gicio na ndikwenda warie nie tuti ndukarie no koriwo ni ndeto cia gucunga muhera ukwa no muhera ni kuria ndiroria kokoria tukanini ndirauga koria tiriri ni ma ni ngibangite kumutwarira kiria ndi nakio no riu ri mutumia akiuma hikio na tondu cuci wakire hari mugukorwo akire ho weri ni ku ndona hari uragira ni ku ndona hari uragira we gicuhi tukagere hau riketu manya ndukagere hau na ndukagere hau ndukenda githe tuli na mwari gu haria nguo mwari gu aciaritwo no aciaritwo ni mwari wake ne ndukarie ringi we ndukarie ringi tuka ndugatume guthuke koguo ri undu uria we ndukenda kumenya uria kwanathie we na gitumi ya guthie kuona muthe wifange we yona nyoguo haudira manyita na ndugatindio kyo yaka mutumia ngekitia ngathire tutiukire cida na cira muingi no no kwa no ndakwa
Narigo ndo ria ugweka gicuhi. Adwaya ni yaku. Katiko muthe. Aya ni yaku ici ni ciana ciaku. Gutire mundu urakana. Na ciana hi tondu ni ciaku ri. Kungigathie. Utuike ati ciana ici ni igagurwo. Ucoke uhene to kuhutia indo icio. Ndiguthuka kugathuka. Utambite kuona muthe. Njui hau nani ndingihutio na ciringi. Kogu nikio ndirenda atiriri. Tha ici. Onyihe. Atiweke atia. Onyihe. Umenye uria mukorana na muthe na niyo giga niye ni ngagwikiriria mburi imwe aguga muthe ni ndebutira tuna no ngani twa gwikiriria mburi ki ona niye imwe mburi imwe ngikaini aga gwikiriria mburi imwe manyita ufange uria guthie kwa muthe uthie umuone uthi ati ni ndware no ati mundu muhutu oyo ne na hinya ugukira ni ndirona ugu kana gikayuro na atia ndo ndari no we hinya ukira uri ugumanyari eh uwo thie umwire ndeto icio no tige kanyamu ni ugatongorio ni athuri kumanagia na hau ngwesiya na kwahota ugakioneka thai mucio gwa kiundu wipi tutigo kienda ringi atu ona we uratuthikiriria wi ku kuuri ku uwo mucio hari uri tutikwenda gukona kiundu tagiki atigia ciana ciengima ndigo iroka kureherwo guka wao na cucu wao ciahithirwo kundu itoikaine ni atia turenda maundu maya mathire na twaiga angikorwo ni muhitanitie na mundu waku ciana ciuke mbere ona andu mahitanitie reke ciana ikona muciari uyu na ikona muciari uyu igetikirio guthie gwa cucu uyu gwa cucu uyu gwa gukoyo ungi tondu inyu ninyu mwahitanirie no mutikarehere ciana ruo urehera mwana uria kiria kiratumarire ni gikiratumarire mutheha hena uhoro mwega akirira ne oru mono ni tete rona ne ruo rwe thini ni kedo kirato maginya ngaigua undu ucio kenyingira na hinya mono ni tete rona ne ure kedo kira ni ngia da modo we to manya ni ko shopia ni ne kuga ne gado mono ni undu wa studio no yani na kebidi ge ke kani ke ajajo ngaiaro to ra kirathimite amen na keheage hinya amen ne nyonete utugi wa ngai amen kumanagia na studio no yebo tondu wa mbere ithue turatuire muthuri ucio one day no kire arungi uguo taitimu ugu arungi kinyaga cukari na ne mukakinyirite na makinyira amukinyirite ni undu wa haro yao na mwiretu ugekana kanini gagituika nyina ngara agetaga tunia nga ndiyo ni ataretitwo kuu coya karakara niho haumire gitumi gia kuoywo ni coe karerwo ni coe nanyita riu u ni akinyirire muka agiuka kinya gwakwa ma angora gicoe ndakwirire atia ndakwirire gwakwa ndukana kinye mutari na nyukwa na thoguo tondu mundu ari na aciari ake kireka muthengu wegicoe tigakunjuria wegicoe weambokie tugire wambe ukire ndakwirire nderirwo ni mukorwo thiendere mwana wakwa na nyu murere mwana wanyu ciugo icio nicio nida ciagicoe ciaumire tu muthengu we ni gukuhe ihinda ria kwaria ndukambe kwaria ni gukuhe ihinda ria kwaria nigicoe kirea ri mwanake uyu ri ona riu ri tutikuiguithania reke njokie kiuria kiu ni mukuiguithania ni tondu wa ngai na tondu ni witigirite ngai na muthe ngai akuigite hena gitumi mwina maitu amuigite mwina gitumi ni undu wa maisha ma ciana ici ona riu ona tigicuhi riu ni undu wa ciana ici na nini waiwa ni tweritira uyu ni tukamuhe mburi tena nuka gikai ni arutira mburi na ni njui hena andu mekwiritira mundu uyu uke eke uria muthuri agiriru ni gwika kana tiguo tondu nie kiundu kira itangienda muthe ni ukorwo uru ucio waikara ngoro ciana ici ni cikona uru na tutu ni twana twaku katiguo muthe ona we mura we muhitirie tondu ni njo we muhitirie atere mani nyari tareke kuhe ka undu kangi thini wa wiru yako ari uria dariho ciana ici ri nyino wao ri ni ari na gicunje gwakwa waku
thaini wa wiru yakwa yes no anyita riu uguo ri tutiri undu tungigucaniria ciana ici tigire athena ciethu kwakwa no anyita riu na kinya cuwe kwe ndari murwaru muno na ni gwakinyirire ngita ciana ici na ngimera ng'ania ena kira mucio no ri ungia na kina no ndamuheire tondu ndakiri na muthuri ri na ciana ni atigire na ku ciana ici goka ciikare ciingatagwo ni aria angi mucii so uguo mundu ugwitwo gicuhi ri akorwo ni uiguithagia andu ri mwire atiriri atige kunjuka uguo arenda ati twe mwirire akarerwo ni nyina na ithuĩ turere witũ iatĩrĩrĩ nyarĩ mũtanathi mũno no aririkana hena mwana ũngĩ guka hena mwana ũngĩ hena mwana ũngĩ ũrĩa ũtarĩ haha na nĩ tũraneanĩte tigiti ithe oke na mwana ũcio othe ĩno nĩ mĩkora mũthee nĩguo nyarĩ ona tondũ Nesa muciari yagiyo ni twara to. Atotige ni wabi understand muthuri muciari ni arakara. No muthe wiki ogwe ni sawa. Ni njoi wi murakaru. Muciari kurimo. Na mario mirio mikora. Ogwo roiga no ciana ciaku. Riu gutiri handu riu ni ciana ciaku. Ogwo niguo gwokire. Tondu mundu ngithema riu hau. Okay. Eh isi ni si ona sirio mikora no ciana ciaku. Na kindu kiyo gwiko marathime. Ona rio mikora ro ogwo ngai amirathime. Nĩgũka magũka kũrĩa twagĩrĩire. No nginya moke. Gĩikaro kĩrĩa twagĩrĩire gũikara twarie ndeto ici. Moke na nĩ twerutĩra gũkana. No cio mũkũrino. Nĩtũgũtigĩra twamuona na nĩtũrarĩtie. Nĩtũrarĩtie na aroiga nĩ egũka na akĩrehe mwana tondũ ithuĩ wĩra witũ nĩ kũnyitithania families. Na nĩtũgakena mũno hĩndĩ ĩrĩa tũgĩkona atĩ andũ aya acio makurakarĩtie mecokerete makamenya nĩ mahĩtirie tondũ harĩa marorete onao maga onao marorete onao gũtuĩka guka tawe na no wega tondũ nĩ marorete ciana nyarĩ nĩ marorire ciana na mwana nĩ atigirwo koguo ndarĩ na option nĩ marutĩte wĩra kaĩ tũmacokerie kaĩ gĩcoke kĩndũ kĩa mbere nĩ ũrutĩte wĩra mwega mũno mwĩna mamu wanyu nĩ kũrera mwana ũrĩa rĩu nĩ atuĩkĩte kũndũ kũu Nesawa mũkũrinũ nake abotige nake mũkũrinũ nake harĩa arĩ nake nĩ arerete tũtũ na tũu tũngĩ ngatho citũ cia mwanya hau hangĩ noho mũgwĩka ona atĩ hau hangĩ mũke mwone mũthee otherwise nĩ mũrutĩte wĩra mwega wĩra wa magegania mũkarera ciana wee ona mũkũrinũ ngai witũ aramũrathima ithuĩ kĩrĩa kĩrĩa tũrenda nĩ andũ macokanĩrĩre na kumanagia na hau ngai arathime kinya ciana ici mũthee koguo mũthee ndarĩ na ũndũ ũngĩ arenda gwĩka na hau nĩ ũkwenda wambe mũrekere na mũthee nĩ ngwenda atĩrĩrĩ tũkiuma haha wee nĩwe mũciari wa andũ aya na nĩwe ngai arorete nĩwe na nĩguo ndĩrenda gũgũcokerera rĩu ngwenda rugo rũu rũmĩrie ta mũciari wone ciana ici nĩ ciihĩtĩirie no rĩu rĩ ũciohe no ũgĩciohagĩra nĩ megũka mũthee niĩ ngwenda please twĩ mbere ya ngai kĩrĩa mamunyari twarithie atĩrĩrĩ haha na nĩguo twagweta tũrĩ o nayo haha na nĩwe twacokanĩria nayo ndakwĩra atĩrĩrĩ ĩciaraga ũũru mwene arĩ hau ti arĩ nja amĩroreire arĩ hau ũcio rĩu nĩ cira tũrĩcira thutha-inĩ no wĩra ũrĩa tũkwamba kwamba kũruta nĩ kũrehe ciana ici ciambe imenye nyina ũkaiha tũirĩtu haha maikrobonini kairĩtu nĩ wakena rĩu wamboi nĩ kuona ũ nau nau ma ĩha ĩha kĩu nĩkĩo gĩkeno kĩrĩa kĩnene mũno tũkwendaga kĩhanĩke mũthenya wa ũmũthĩ wecira wanyu na mũthee nĩ ũgũthiĩ nĩ tũrĩcira mũthenya ũngĩ na nĩ tũkũrĩhia na kĩikaro ndikwenda tũcirĩre haha na nĩ ndĩũĩ mũthee ngai nĩ akũmũteithia na nĩ mũthuri wendete andũ kairĩtu karĩa gakũrĩa ndebo nĩ wakena
Eh, ni kuona ndo aya biani. Eh. Ni ndure ngira kumwira muikare na thayu. Eh? Mwedane. Maundu maria mahanikire matikamucokie na thutha. Ni maigwa. Eh? Na ivi ati gutongeka tiga oihoya. Inini tukuhoya tigire Ngai athie na mbere na kunyitithania ndo aya. Kei tuhoya. Mwadwe na kofia ni ya ukiruta. Mwadwe mito wako shokari ya gato ni kondwa mwadwe ya omuwe. Tafalira ya omuwe ni ya kuwa ya wanya uno. Ware ya vana ya yove hamwe. Niwe ganga ini todo mwanao ni ya lidiye aki na gimone mweke agita adoro ni mwokite. Hau hakele uhati garete. Gai niyo kuigiri rodoyu. Tuwa hoa ya gai wala nilie na goro osi yao o mwadwe mwadwe. Amwadwe hagekoro hena mwadwe na ruo. Yole yogi, mwadha ni tuwa hoa ya magie na horo hakule kanila. Tuwa usho kari ya gada ni todo wa tafalireno, vina abe na kuturo mila adhimete na umia baralitie, adha makinya mama goro maito, wana shiuga shiato ni watu ito. Kulea kwa tuli hithi ya gali tuto ogolio niwe. Tafalireno ya mwadha nyo yogi wa Saturday, we niwe uwe, ulea uga koro na we niwe uwe, aliatuka kwa otoge taidhia. Tuwa keiga mwako ine maku, na nithi ini wale tole jisi tuwa hana tuwetikia. Amen. Kwa wati ya doge tangu kiuga, kika ya radhime, family isi siyote, leo tulenda kwa bakumaja, tuwa beto hutie, kwa bege ya saa hili, wishi ili ya